Good. Gwatinda gikeno icagi-inĩ cia Bonanza na Muthaiga itũra-inĩ rĩa Kinungi Naivasha nĩ thutha wa mĩciĩ itanyiheire 100 gwakĩrio ũtheri wa thitima ũrĩa maretereire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma rĩrĩa waya cia thitima ciagathĩkirwo nĩ kambuni ya Kenya Power. Mĩhang'o ĩno itongoririo nĩ kambuni ya thitima rũhonge rwa Naivasha ngwatanĩro-inĩ na wabici ya mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara. Andũ aya nĩ marĩhire thitima na matũire marĩraga tondu nĩ makorirwo nĩ akora arĩa mauga nĩ marekĩrĩra andũ thitima magacoka magathie. No twĩna gĩkeno kuga atĩ Kenya Power tũmakinyĩirie riboti ĩyo na magatũnyitĩrĩra ũmũthĩ nĩ moka mekĩra mita na nĩ twakia thitima itũra rĩrĩ. Kambuni ya Kenya Power yagathĩkire waya cia thitima mĩciĩ-inĩ ya aikari a matũra maya mwaka-inĩ wa 2016 no ũrĩa wahetwo kandarathi agĩtiganĩria wĩra ũcio. Atĩ ona hĩndĩ ya kwagĩa heho niĩ ndekagia thitima ngambĩria kũigua rugarĩ ũgĩũka tondu ona nĩ ngwĩkĩra hita gũkũ mĩena-inĩ ũguo nĩgetha nyũmba ĩno yakwa ĩgĩage na rugarĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩyo rũhonge rwa Naivasha Douglas Mutua, tabarĩra ĩno ĩrekururirie nĩ ũndũ wa gũkorwo kwarĩ na raini igĩrĩ cia gũtambia ũtungata ũyũ, raini ĩmwe ĩkĩruta mwaki kuma Naivasha gũthiĩ Magumu na ya kuma Naivasha gũka Kinungi. Kwerirwo gweterera tikũ inaina na kuna aikari aya nĩ maretereire na muthenya wao wakia ũmũthĩ, rĩu nĩ gĩkeno na ndũhiũ kwao mĩciĩ na itũra-inĩ. Hau mbere ndĩrahũthagĩra sora na gwatinda rĩngĩ matu ĩkahora, waingĩra nyũmba ũkaboeka ũgathitoro TV nduona, thimũ no ũtwarire Kinungi ũgacanji, no thaa ici nĩ ngenete tondũ rĩu ndĩkĩragĩra haha kwa nyũmba. Kambuni ĩno nĩ yũmĩrĩirie aikari a matũra mangĩ marĩ gũkuhĩ atĩ onao nĩ makũrũmbũiyo ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kinungi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.